Kwa ihinda riu ng'ano cia uici wa nduthi ti undu mugeni matura-ini maingi, no indi riu undu mugeni ni ati kuri na wara ucukeirwo uici uyu uria uragiritanio na njuragano iria ikoretwo ikihanikira atwarithia a nduthi mahinda kwa mahinda. Gucia njung'wa uthikiriria ikaya ria atwarithia na kuria marerekeria miguo yao yambukirira iria itumite wira uhotome. Utwarithia wa nduthi ni umwe wa mawira maria marutagwo na uritu muingi ma riera riagire kana rithuke, no ugitiri wa atwarithia wa hotoma no metumaga kumathira micii yao mari na mwihoko wa kwaga gutungana na nyoni njuru, no na makiumagiriria nduthi ciao ni ciitwo muno kimera-ini giki na thutha wa ndogo kuoneka kaunti-ini ya Nyeri, Kirinyaga kuri na mwaki urarirĩmbũka wa uici wa nduthi na njia citingenu. Bikibiki ici turabeo cia runi ina mathina mamwe mingi muno, no ni njega to niratuteithia, no ugiuka kurikia kumiriba gwatuika ati ni yagirwa ugiukira kiroko urakora gutiri bara kumiraritie maica momite ogui ne baretio na wona mathatu yaria meri ukauga nawe riu rimwe ni muranago riu we wagitonyo oguo kiuma u ugagicemania na kimako nundu riu ukithiite ugagikora bari erite bo yumai. Ona gutuika ciiko ici ting'eni kuonekana ona kana kuiguika, atwarithia marenda thirikari yanjiririe orio guthuthuria cienderio ciothe cia nduthi nguru na njeru, magikwira kambuni imwe iria ikoretwo ikienderia atwarithia nduthi na ngombo cia gukorwo ni nyitanire na njira imwe kana iria ingi njama-ini iria nyamaritie atwarithia. Riu nigu turoria undu tocio tucuthirwe muno ni thirikari tondu wici wa bikibiki ni mwingi muno guku na tutimenyaga kuria ithiaga kana tondu me ituo bau muthuri uyu auga be ituo nyingi muno mendagiria, no riu kiria kingi muno kirathi ni nduthi ici cia roni kuthi tondu nurakora nurariba kindu mieri 8 ringi utigaritie na ukaigua nduthi ni yathi na ni yaga na ona wiburira kambuni ugakora traka ciao marakwira ati traka ni ndute na bingo watura nayo na nduracionaga. Jeshi ya nduthi yugite ni yumitwo wiathi wa gukinyira macini cia trackers iria igathikagwo nduthi-ini ciao niguo irumirirwo getha mundu ndakanore na nduthi ya ngombo, no marauga agent aria makoragwo mahetwo wira wa kurumanira na nduthi maya gukorwo ni manyitanagira na ekinaĩ kumanyamaria amu mutwarithia aguraga nduthi no ndakoragwo na wiathi wa gukinyira mutambo uyu wa tracker na uguo ona eyo kumikinyira ni rugano. Na rina waturake no ngetha barayikiritwo ndungimenya tondu takonika mundu amenya bari eri no kana somore mwethanage na mona thimu wakombithio nduthi yekirwo tiraka we nduheagwo apu yo atwageria kumoria ciuria magatwira ati o mari gutire mundu ungikorwo wao uhuzikana na maundu macio. Riboti ni rekinyeire metha ya ng'ano cia nduthi kaingĩ rĩrĩa nduthi ici ciaiywo itininaga ndagĩka 10 muira turaka ici irutwo, na kumana na hau ona wageria kurumira nduthi yaku na makinya ndũngĩmĩona ona kana kũigua mũrurumo wayo. Togu ciama ni arataririe twiciragia cioka icokaga ikaio o acuma mabeana makombithanagia no macokaga makagira magaitwara kundu kungi ikathi gukuanagira itha kundu kungi kana ikathi ikarutwa tumi ikathi ikarutanwa ringi kana igacokuo ndukana tondu ikoragwo iciagwo ironjeru tugiciria. So uratuyuria andu aya manduthire ni matuteithie matuika ati ni tuiwa nduthi makahota ati ni gututeithia watwifuatiria nduthi iyo tuhote kumicokia. Kĩhĩngĩca gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie nginyagia njũragano kũrĩ atwarithia a nduthi matũra-inĩ matiganĩte o getha nduthi ĩiywo, na wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ ũrĩ wamenya irima rĩrĩa nduthi ciao cierekagĩrio wona ciaiywo. Mundu ni arathi o bindu rathukumanga nayo guku ukona ringi bikibiki yaku itaramenyekana kuria eri na ni yaiywo na ni yora guciago tutiri twamenya tondu o ni gukira ugiukira ugakora batiri taru ngia kuri baroni ikugirwa beri na ndumenya uria ikugirwa. Seneta wa Nyeri Ephraim Maina nierigite kuga ati niagutemania ndereti ya ugacirithia wa ugitiri kuri atwarithia a nduthi bunge-ini ya Senate kurumirira tharikira iria ikoretwo igitungio ruhonge ruru ni turianime. Nijaritie uhoro uyu o maita maiganona uhoro wa kibikibi ningutirikana naguo nyone ati anake itu ni magea thayu na ni mahota kuruta wira uria muritu mararuta gwiteithia
na njĩra ya thayũ. Gũkũ ta kũndũ ta Mathĩra kana ona kũndũ ta Tetũ kana ona kũndũ ta Kĩeni, matũũra maitũ mothe kũrĩ na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ police division headquarter. Kũrũmĩrĩra kwarama gwa thoko ya nduthi ngũrũ na njerũ bũrũri-inĩ, jeshi ya nduthi ĩrenda thirikari yanĩrĩre na ĩtabanie mũngũrũrio kũrĩ cienderio ciothe cia nduthi, na nduthi yothe ĩrĩa ĩkũnyitĩkana ĩtharĩtio mũhũri gũtacũkio ikinya rĩa watho. No rĩu rĩmwe no tũgĩkiuge thirikari ĩtũteithie mũno, no thikũ ici nĩ ta ithuĩ tũĩmĩteithia na maboya tondũ rĩu tĩ wĩra ĩraruta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.